Ona thengia wa mbaa na heho nene ĩrĩa ĩrokaga mwena wa Gĩtambuci Kĩbĩbĩri kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, Elijah Mwaura ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ akoretwo akĩroka mũtitũ-inĩ wa Aberdare kũũtheria na kũhanda mĩtĩ ya ũndũire. Mwaura arokaga mũtitũ-inĩ ũyũ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na itacũkia rĩake rĩaumanire na rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri akĩũria Akenya kũgeria gũthaitĩra mĩtitũ na ningĩ gũcokereria riri wayo. Endia niĩ ndĩ mũrĩmi wa tũboga ndararĩma mboga ndona nĩ ndona mbeca ciakwa cigana ũna rĩu ngagĩkorwo nĩ ndanjirie ũndũ ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ng'ombe ndakĩendetie no rĩu nĩ kũrĩma nĩmaga tondũ ng'ombe nĩ ndagĩkorirwo ndakĩendia igĩkorwo nĩ ciagĩthira no rĩu nĩ kũrĩma nĩmaga rĩu nĩgetha nginyanĩrie itanya rĩrĩ. Mĩaka ĩtano thutha ũcio, Mwaura atarĩirie nĩonete umithio wa wĩra wake kumana na riri na ũthaka ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, gũkũ akĩongerera korwo Akenya no merutĩre gũtungata mĩtitũ, riri no ũkorwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩrora gũkũ kwĩna karĩera onawe ũgĩthikĩrĩria ũguo nĩ ũraigua he karĩera karoka ũguo, karĩera karagucĩrĩria nginya andũ aingĩ. Nĩ ngũtũgũka gũkũ maita maingĩ nĩgetha tuone ngĩone ũrĩa ũrĩa ũrutĩte wa, wa mĩtĩ thĩinĩ wa environment. Mwaura akoretwo akĩandĩka andũ ethĩ kũhanda na gũtungatĩra mĩtĩ mwena ũyũ, arĩa maugĩte onao nĩmonete umithio wa wĩra wao kumana na mbeca iria makoretwo magĩcokanĩrĩria. Nĩ agũrĩte ngari ta twendi cia thumu iria arenda atĩ mĩtĩ ĩno wiki ĩno ĩngĩ ĩroka tũke tũkĩmĩrĩmagĩra tũkĩmĩitagĩrĩria nĩgetha ĩthakare gũkĩra makĩria gũkĩra ũguo ũrona ĩthakarĩte. Hũrũraga mĩtĩ ĩno tũkamĩthaitĩra ona ndawa nĩ ĩhũragwo ya igunyũ he ĩ mĩnini nĩ twahũraga ndawa ya igunyũ ingĩ ciũkaga kũmĩthũkia rĩu no ngarama nayo nowe akĩhũthĩkagĩra ngarama ĩyo. Gũkinyĩria rĩu ahotete kũhanda itina mirioni ĩmwe cia mĩtĩ ya ũndũire harĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 50 ũrĩa ũrĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũtitũ ũyũ, gũkũ akiuga korwo thirikari no ĩmũnyite guoko no ahote gũtambia ũndũ ũyũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.